Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twaingira gicunjini gia gatatu haria ngukwirite ati ni tugukorwo twina mutungatiri Reverend Maina wa kuria OTC na nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na nĩ ngwĩrire ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndungata ĩtũrathimaga mũno na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ arĩ na ndũmĩrĩri yaku na nĩkĩo ngũkwĩrĩte ũikare o hau mĩtambo-inĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ wona oka nĩ gũtũrathima na tondũ ndikwenda kũrĩa mathaa make niĩ ngwenda o kũmũhe kanya gaka nĩgetha atũgeithie na tukimumenya makiria we hihi utari wakorwo gicemania nake guku mitambo-ini ya Gikuyu TV na thutha ucio agitwira haria hunjagia na agicoke akirekererie ndumiriri iria enayo guku gwa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ria kwendie ndiracenjia Geto Makumbi Pilot na tafarira ni gukenga kenga Sunday edition mutungatiri no wageithika ndageithika muno karibu sana asante mwathani agocwo awoco muno Jesu no uratungata ni no ndiratungata kuria OTC na ndie na uru mwathani no atumenyereire amen na atuika murithi mwega amen thiini wa giikaro kiu ona ngoro-ini citu ni tatwire ni OTC ha tondu ni njui kuri andu meguka githomo thutha uyu ona tuuma haturithio haria kanitha-ini ni haria OTC stage ni ya Thika niguo na kaine petrol station ya Toto kana Koinange o hau na ndugutinda ugietha kanitha ni ukuona kanitha wina hema ndaihu hau niho mwathani atuheire na njira ya mugambo niguo wone njui kuri andu marigagwo atiriri andu makoragwo haha niki na to ni ndioi kana ngatuika muhunjia Ngai akiamba kunduma hau na ni njui gwi kungi Ngai ahaririirie guthie na nyingire thiini ona kanitha wa born again ukorwo githerema kinya mabururi ma nanja tondu ni mugambo wa Ngai waririe ni ndiecirite kana ngatuika muhunjia ona ndimite nduritie marungera Ngai ni ngenda gutuika muhunjia no mugambo uria wanjariirie ngimenya uyu ni mwito wa Ngai na ni mugambo wa Ngai ngimenya ndwathikire nigetha ndungatire andu kuringana na uria Ngai witu wangienda no he mundu ngikorwo kiuria atiriri hihi mundu o wothe angioka ni mwitikirie guka kanitha iyo kana hihi no akori no metikagirio kuingira kanitha witu kanitha witu nduri thina to ndie hunjagia uhoro wa Ngai niguo ndihunjagia uhoro wa dini na gwicirio ungioka kanitha-ini gwitu ona ni ukora kurino tukorwo turi anini muno ona hindi ungioka ukore akurino turi eri turi atatu ona ringi ni ukora ndi wika aya angi nio aingi na matire iremba na tukorwo tumamukirite tondu ni matwendete na makienda kigongona kia Ngai na kiria Ngai ekirite thiini wakwa uguo tugakorwo tukinyitanira na tukametikiria uria twarikanire nao matikananjire ndute na ndikamere mohe ihinda ritari ikinyu no ringi gakinya mende kuohari no mohe to nie ndingiruta niguo thank you muno mutungatiri na ni kwenda ukirore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV njoke ndikiagite ciuria cigano na ingikuria tucoke tuingire kiugo-ini mbere ni gucokia ngatho muno nyingi muno thiini wa mitambo ino ya Gikuyu TV ni gukorwo munjitite giikaro-ini giki heane kiugo kia Ngai ona ndumiriri iria Ngai akoretwo akinjariria koguo muthikiriria na mwiroreri ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa mwathani njitagwo Reverend Maina wa OTC ndageithia kinya andu a kanitha wa born again uria hunjagiria na branch iria ndi nacio kuria miena ya Murang'a mageithike othe na ndimendete nyundu wa Ngai na ngenda andu a bururi wa Kenya ona mitambo ino ri ngakimienda muno tondu ukorwo ukite hano getoro ringi ri ndu kuona ni Ngai niguo ni ngakigoca thengi muno mutungatiri riu tutanaingira kiugo-ini tondu ndiona ni uhaririirie kiugo muno na ndenda kuigua ndina mweto muno ya kuigua ndumiriri iria urenda kurekereria muthenya wa umuthi tugucoka haria thutha hanini na kiria ta giki no ndakuririe hindi iri ngi wari haha ni tondu ni ngoretwo ngiona kaundu ukoretwo kiuga mitambo ni guku mitandao-ini kwa Facebook na YouTube na tuturirikania atiriri ni hari undu ukoretwo ugitwitira na ugakorwo ugitira bururi mugima tuturirikania o hanini tondu wa hihi mundu tacemanitie na gakiripu kau gwiciria uhoro ucio ni wa ndumiriri ya Ngai na ni Ngai wanjariirie na ni ihinda rikoretwo ri ithiangu na riria Ngai akoretwo akinjariria ngeigua mugambo uyu ni wa Ngai na ngiuga ndikuhuthiriria ndikwenda gutariria muno tondu uhoro ucio ukiri muraihu no riria Ngai anjariirie ri aheire uhoro wa murimo wa cancer na akinyonia andu a cancer uria makoragwo na ruo akinyonia mathina maria mageragira riria ndonagio na kionekire ndakorirwo na musayo munene muno no ngigwa mugambo wa njira atiriri so ariria atungatiria makanitha na mutongoria wa bururi niguo ndaiguire mugambo wa njira na nikio ngwetaga mutongoria wa bururi muno na atongoria aria
angi na wa Kenya othe tunyitane tuthie kiwanja kia Uhuru Park na Ngai akinjariria kinjira mugathoma ibuku riri na gukahoyo u na mungigetikira kunyitana muthi mwinyihie mundirire mungaire ni ngaigua gukaya kwanyu na andu re mena murimo wa cancer ri ni ngumbahonia angikorwo ni mukahoya mwitikitie ni nie Ngai ni ndigire mugambo ucio ngiona titari guo ngikorwo ni ndiraririo muno maita maingi na undu wakira maita 10 na kindu ngigua uyu ni Ngai uraria no ria ndarigirwo uhoro uyu ria nguthi ngwanjiriria nigetha andu manyite ri tondu thiini wa bururi wa Kenya wambiriria kaundu ri kana weka kaundu ri gutuikaga ni ngumo retha okorwo ti ngumo retha gutuikaga ni mbia retha no ni ngira Ngai ndeithia ndikae gwitigira migambo ria gukorwo ikiario ni andu onoko no njiguite na ngona ngira Ngai he hinya ngiuria Ngai gwika atia nigetha ndumiriri eno ekinye ria ndeciragia kwandika maratathi thingi marekagia matauni-ini ri kiundu kia Ngai ogigiuka ndihoya-ini utuku gatagati na ngiurwo ni toro ngihoya muno ndi mahoya-ini ngigwa mugambo wa njira atiriri record undu ucio riu ndiamenyaga ni kurecord atia ni ndarikia ihoya ri no thimu yakwa ndoire ngikora ikirite mwena wa recording na mbere ni no kuhutia ndahutirie ite kumenya uria ndireka ni ngiambiriria kwaria tari mundu turaranirio go turanie nawe ngikora ni ndari uhoro wa ndumiriri yuga giki ni kigongona kia ngoma giaikirio bururi wa Kenya giture gitagia mbia cia wa Kenya na wa Kenya no guthira marathira ngiro thiei muhoye ni ndarekondire kaundu kauri ngiikiria mundu umwe ndamuikiria ri bishop ngimuria ndumiriri no ngimwira ndumiriri no turite ingiite tajiro ria gwika nake ndamuikiria ri ndajokirie message no gupost ya postire thiini wa Facebook riu ni ngiukira rucini ri ndakoririo horo ihurite ki Facebook ini ndiagikorwo horo cio ni horo wikaine muno na ni uthiete muno na gwiciria ona atongoria aria twinao makanitha na atongoria twinao a mabururi aria maiguaga ruthiomi ruru rwa Gikuyu ndigwiciria ni ingimatoya uhoro wa ndumiriri eno nundu uri ukoretwo kimakia makumbi ni ati uhoro wa Ngai ni muhuthia muno no uhoro wa Ngai ndiu andu maukuaga atia tu ndironire haha maringo ndironire muici araire ng'ombe kurathio kwa muganga mundu ucio arakurathio kurakiga gwikaga atia gukiroga uria mekaga na ng'ombe icio ironeka no TV ciothe na marendio mothe ni iratangathirio horo ucio no ndumiriri eno ina mieri iyo itano ithiaga social media-ini na kuri wakora wititwo ri ni Gikuyu TV tondu wa ndi giukite na ngaheana ndumiriri muno no ni atiriri kwina kundu kuingi muno uhoro uyu urabatara ukorwo gikinyira andu othe a bururi wa Kenya no ugakorwo hoi wa ngoma ni wikiriirwo muno tondu ndionire watangatho ndiroria ndumiriri eno ri kuro yatangatho uguo hoi wa ngoma uyu wagathiririo ri na githi Ngai twahonia bururi witu na Ngai akiuga atiriri ati twitikira kuhoera andu a cancer ri ruo ruria rwi thiini wa bururi ri Ngai akiuga atiriri ni akurunina riu ni maundu mara mothe ndariirio ri na ni ngoretwo ngimaria kinya kuria guothe ndirathi kuria guothe ngoretwo ngiumagara ri ni maundu maria riu marekika na ni monekete na ngona bururi witu wina ruo muno na wina thina wina kiriro kinene muno no ngamenya atiriri ngoria Ngai atiriri riu gwika atia tondu andu a Kenya no mometie ngoro ni ona ndirahoya Ngai muno ni tondu wa maundu mara makorete thiini wa mokite thiini wa bururi wa Kenya tuni ni ndirona kwina ugwati wenjira na ndiraigua ngiaririo no warie undu kana ugi undu andu manjirie kuga hau no Ngai kana wagweta undu ri makaiga ona horo cio ri wario mwandike Biblia-ini Ngai gwatiriri na githe ndu akiandikitwo nigetha ugatuteithia kayo kiandikitwo nigetha tukire ni uria Ngai atwariria ri uria Ngai ahe ndumiriri ri kanjie kuga guo wakorwo horo cio ni mwandike ri tukarumirira uria Ngai augite taru horo wa kindu gigwitwo ngigiri ukaigua gaciumite kwa ukaigua ciumite India o India ria Ngai akoretwo akinjariria na ngigiciri ni tondu andu kurega mahoya ri na kwaga kuona tari Ngai ri Ngai araiga atiriri tondu kwina mabururi
ngai hariririe kumahura na bara mabũrũri marĩa mekĩrĩire ũhoi wa mĩhianano na nĩ gũkũgĩa na ũritũ na andũ nĩ mekwĩyonera na andũ nĩ megwĩtĩkia ngai nĩ aragia bũrũri wa Kenya ngai wangĩ ringĩrĩrio nĩ roho wa ngai tũhoe nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkahe gũtaranĩra mabũrũri mau tondũ ngai nĩ arakarĩte nĩ bũrũri wa Kenya na andũ a bũrũri wa Kenya matirona ũguo na matiretĩkia na ndiũĩ no kamera nĩgetha metĩkie niĩ ndĩkĩrĩra mũcayo mũnene mũno nĩ kuona atongoria a bũrũri ndũmĩrĩri ĩno nĩ maiguĩte atongoria makanitha nĩ maiguĩte wa Kenya nĩ maiguĩte ngoria nĩ atĩ ũngĩ ndigĩtie ingiuga na niĩ nĩ ndĩrona kĩrĩa kĩerekeire bũrũri-inĩ witũ na ndĩrona mũrimũ ũyũ ũraimire China coronavirus mũrimũ ũcio ndũkone tarĩ ũndũ mũhũthũ kũingĩra bũrũri wa Kenya na ndera wa Kenya na ngai ũrĩa ũtũraga muoyo andũ memenyerere mũno kwĩna ũgwati na kwĩna kĩrĩro tondũ ngai nĩ araiga nĩ ekũhũra bũrũri ũyũ wa Kenya andũ maga kũgarũrũkĩra ngai na merire kwĩna ndeja na kĩrĩro kĩrĩa gĩgũkorwo thĩinĩ wa bũrũri kuma mũthamaki mũtongoria wa kanitha kinya mwana ũrĩa mũnini kinya mũcirika gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩra tondũ kwĩna kĩrĩro na kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cironekana na nĩ kaba kwaria gũkĩra gũkira andũ makaugaga atĩ tutiaheanire ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire kuo nĩkĩo ndaiga neane ndũmĩrĩri andũ makĩmenyaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa marekĩka na njokere rĩngĩ ti mega na matirakenia ngai cokererai ngai ũkai tũnyitane niĩ ndirĩ na ngumo niĩ ndirĩ na rĩtwa na nĩ njũĩ korwo nĩ mũganga aratangatha gũkũ ũrĩa ekaga andũ ũrĩa nĩ mekũrĩra mũno kũrĩ we ndĩronire kinya gũkũ taũni-inĩ rĩu gwĩkĩrĩtwo kinya posta barabara cia andũ a Illuminati na namba cia thimũ mũndũ wothe ũrenda kwĩjiunga na Illuminati ahũre namba ĩyo no ũhoro wa ngai ndũngĩkĩrĩrwo ndũmĩrĩri ta ĩno no ngĩandĩka maratathi ũthiĩ ũkĩrekagia gũkĩrĩkia gũkĩa we ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wĩ igoti-inĩ thaa igĩrĩ ũngĩkorwo igoti-inĩ tondũ ũngĩkorwo nyitĩtwo nĩ kanjũ kana borithi ciothe ũngĩkorwo wethetwo kinya kũrĩa ũkoragwo no aya marahoya ngoma yani bũrũri wa ngoma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũhoi wa ngoma wĩ igũrũ mũno na maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri witũ rĩ na marute bũrũri ũkombo-inĩ rĩ yani maũndũ macio marathi mahinyĩrĩirio marangĩrĩirio niĩ korwo nĩ niĩ ndorio makũmbĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV na atongoria tu nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩria na atongoria makanitha niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio ingiuga maũndũ mothe ma BBI na maũndũ mothe marĩa mothe mareko thĩinĩ wa atongoria mambe marũgame korwo nĩ niĩ ndĩrorio twambe twĩhe ihinda rĩa mũthenya ũmwe tu ũtangatho na wĩkĩrĩro gũtekwaria ũhoro wa BBI gũtekwaria ũhoro wa mũtongoria mũna mũthenya ũcio twĩtĩkĩre ũkorwo wĩ wa mahoya tũthiĩ tũnyitane no harĩrio wega na gũkorwo kwĩna andũ mathiĩte kĩrĩma ndĩta ũmwe nĩgetha mũthenya ũrĩa ũgĩkinya ũkorwo harĩrĩkĩte wega na wĩ mũhoere mbere nĩgetha twakinya okorwo nĩ Uhuru Park ĩyo ngai athanĩte ma nĩ tũkahoya na ngai witũ nĩ akaigua na nĩ njũĩ kĩng'ũki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gĩkwehera na bũrũri ũyũ nĩ mũritũ na wĩna mathĩna na kwĩna maũndũ mangĩ itagũtinda ngĩgweta haha marĩa magĩrĩirwo kũgwetwo mũthenya ũcio wa ndũmĩrĩri ndũmĩrĩri ĩrĩa ngai akaheana kũrĩa Uhuru Park tondũ no igwo nĩ kũneanĩtwo ibuku na nĩ kũneanĩtwo ũrĩa mahoya makahoyo na mũthenya ũyũ niĩ korwo wakinya no ngene mũno na no njigue ndaũko nĩ mũrigo tondũ niĩ gwĩka ũrĩa ngai augĩte ndarĩkia ũhoro ũcio rĩ gũkũ ngĩndũreke tũtigĩre ngai amen thengi mũno mũtungatĩri nĩ ciugo njega na gũtirĩ mũndũ wĩ matũ ũngiuga ndanaigua no agwĩte ũngĩenda gwĩte na rĩu nĩ ngwenda nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa rĩ tũingĩre ndũmĩrĩri-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraririe na ndĩrakwĩra nĩ ũgũka gũkũ rĩ nĩ njũĩ nĩ harĩ ũrĩa mũraririe na ngai arakwĩra thiĩ wĩre andũ akwa ũũ rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ndĩrenda tũgayane na mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV thengio mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV tũgũthoma thĩinĩ wa matukũ ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 10 hau niho tũkũigua ũrĩa ngai egũtwarĩria na andũ marega kũigua ngai rĩ ũrĩa ngai ekaga tondũ tũrona mũndũ gwĩtwo Saũlũ nĩ kũrega aregire kũigua ngai naguo bũrũri ũyũ rĩ nĩ warĩirio nĩ ngai na tũnie mũnabii kwĩna anabii aingĩ mũno marĩirio bũrũri ũyũ wĩna anabii a ngai maiguagwo nĩ ngai no nĩ atĩrĩrĩ mũnabii ndaiguagwo kwao no kũngiuma mũndũ wa bũrũri wa nanja ũkĩge Kenya kwĩna thĩna nĩguo ngĩona andũ makĩarahũka
no riu ndarahuthira acio ni ithu arahuthira koguo twitikire guthikiririo na muthamaki witu ndaguthaitha na Ngai na Jesu na roho witikire guthikiriria ndumiriri uno na munini waku na atongoria othe a makanitha andu magetama ya ngumo andu menyihie na meherie ndini ciao na tweherie ati ugithie handu ati ugithie mahoya ati tugithie hana no kinyo nengerwo mbia uriro tigiti nigetha ati we witikire guka tondu wina ngumo twitikire kweheria mataito macio mothe na ngumo na tweherie uhoro ucio wa kuheo mbia tuthie twinyihirie Ngai tumuhoe na nie ndi na mathina uria ugomeire bururi mano uthire tondu koro Saũlũ ni etikirie kuigwa mugambo wa Ngai na wathikire ndangiakuire no akuire ni tondu wa kwaga gwathikira mugambo wa Ngai na guthukia muno handu athie akahoe andu kirira aria magiriire athire kuhoya andu ago koguo thiini wa bururi wa Kenya ri kwina andu mathiite kuhoya kirira kuri andu ago kuri andu mathiite kuhoya kirira kuri andu aria matagiriire andu aria moragia bururi uyu ngithira atia andu aria mananyitanira kinya na Al-Shabaab nigetha mahure bururi uyu urathie kumahoya kirira no makoragwo magiciria uria manginina bururi uyu o matigo mari aiki o matonge o mateithike no makiuga atiriri tutigithie tukahoya kirira kuri andu aria magiriire na kuri athinjiri Ngai aria metigirite Ngai aria maragia na manaroho tondu mundu umwe to Saũlũ arehire hathara nene muno we mwene akiuragithia ciana ciake na agicoka we mwene agikua ni tondu wakwaga kuigwa mugambo wa Ngai andu a bururi wa Kenya twaga kuigwa mugambo wa Ngai kwina thina munene muno kwina gikuo kimbere kinene muno gigutuma andu macae gukorwo kwina kiriro kinene muno na nie ndiramuthaitha na Ngai na Jesu na roho itikirai muke tunyitane na Ngai ni akuhonia bururi maundu ma BBI Ngai ni akumathondeka ni mekwagira andu matige twathondeka BBI ati mirimu ni yathira mathina ni mathira no uko kwina mathina no ni atiriri no tuhoe Ngai atuthondekere BBI njega no tuhoe andu a cancer mahone no tuhoe uguo kurerwo ati Al-Shabaab ati ni mehariirie gwika revenge thiini wa bururi wa Kenya mahoteri maya manene no tuhoe na Ngai arigiririe ikuota icio koguo mahoya ri ni mari na hinya tuthomere maandiko maundu ma matuko ma tene wa mbere hari 10 na tukwambiria muhari wa mbere ukaiga atiriri na riri Afilisti magikihurana na Israeli kirima-ini kia Gilboa nao andu aingi muno a Israeli makiuragirwo kuo andu acio angi makiura o hamwe na Saũlũ na ariu ake muhari wa keri ukaiga atiriri nao Afilisti makimatengeria na makiuraga ariu a Saũlũ Jonathani na Abinadabu na Malikishua nayo bara igikiumira Saũlũ muno nake akirathwo na mugwe ni thu ciake agitihio muno muhari wa kana ukaiga atiriri Saũlũ agikira mwanake uria wa mukuagira indo ciake cia bara atiri comora ruhiu rwaku rwa njora unjurage nigetha andu aya matatite Ngai matigoke magucanirie manjurage no riri mwanake ucio akigua guoya muno gwika uguo koguo Saũlũ akioya ruhiu rwake rwa njora akirugwira Bwana Yesu asifiwe amen riu uhoro wi hau kana makumbi akioya ruhiu rwake rwa njora akirugwira ruhiu aruturumithirie thi akiroria mwena uria ugithecega na iguru kiugo kia Ngai ugithoma Biblia ringi ya teneri tige no riu ya thimu ri yugaga akigwithiria ruhiu ru rukimuturikania agikua koguo kiugo kia Ngai kiraturuta atiriri ati ni tondu wa mundu gwito Saũlũ kwaga gwathikira Ngai na gucera na andu aria matagiriire tondu kinya bururi witu ndugecirie ugite na thina ni tondu wotha makiuka na mwena uyu ugite na thina ni tondu andu aria na moe kwaria na mangihota kunyitirira bururi witu ni macerete na andu aria matagiriire andu aria meciragia uria o mangitonga o megune mathibitari kuraga ndawa andu no gukua marakua turona ngigi nicingihire muno thiini wa bururi wa Kenya na ndokire aha na ngiaria na ndaritie kinya ngigi itanoka ngaiga kwina nyamu iguka na niguthukia migunda itu no horo ucio ndoira uria kwagiriire tondu muhunjia uyu ri ndakiriritwa riu niciukite ni ihuritwo na ndawa ni iregete guthira na ri korwo mbia icio ciathi guteithia aria mena murimu wa cancer na ri korwo ciathi guteithia aria maremereirwo mathibitari
thibitari na ni maheto rutha na ari korwo cia thi guteithia atumia ndigwa tondu ngigi ona cia huro na ndawa makombe itirathira niguo no korwo ni iguthira hari iguthirira kiria giguka thiini wa bururi wa Kenya nikio gikumakia andu na ni ngwenda mwiroreri athikiririe wega na nyite wega na ni mugoka gwetha mundu witagwo Reverend Maina wa OTC niguo ati ngigi cirahurwo ri kwina danger ino ni sign ya Ngai na andu ni magite kunyitana atongoria itu no marona uria andu makaire ni irio ciao kurio ni itono no atongoria marathi kwari uhoro wa BBI atungatiri ni tunyitane twarahuke tuhoe ni tondu wa bururi witu wa Kenya tondu kwina thina na kwina ogwati itono cia thirari kira kingi giguka ri kwina thina ni turonire kinya China magioka bururi wa Kenya na reke ngwire muhoi wa ngoma we iguru urarigithio maundu mara mega ukamukira maria matange guteithia we thiini wa bururi wa China kwina wa Kenya mararirira kuria marera thirikari tugire hei kwina thina tutirona gia kuria ni tuhinyirirekire ndegewe na kuire aya nigetha mokere no engira kuire aria mekuria China andu wa Kenya moke no turatigiria andu aitu twarehe andu angi tondu turiarigithie tondu thiini wa bururi wa Kenya kiugo kia Ngai atwira atiriri nake Abristi akihurana na Israeli akihurana na mundu gwito Saulo tondu wake matongoragia kiugo kia Ngai kaiga atiriri makihurwo andu aingi muno na magikwa muno riu cothereria ikuire cia thiini wa bururi wa Kenya ri andu na mundu akua ri andu matirona yani gikuondio giakuirwo ate bururi wa Kenya ona mundu akuite yani ne tore ugikora ngukwekwiriire barabara undu ucio nduratindaniriro tore andu itwa Kenya marakaya no undu ucio nduratindaniriro matironekana ta mena bata no gwakinya hindi ya githurano ri ni ukoigwa kinya makiro moke mabe mathurane hindi yo mena bata nigetha mundu ungi agunike gakienda kuga atiriri andu ane moragiro Abristi makiuraga Israeli na magikua aingi muno na marikia gukua ri kiugo kia Ngai kaiga atiriri magicoka makirumirira mundu gwito Saulo na ihenya muno riu cothiriria andu aitu ni makuite ni kanza na kanza ni irumirire andu aingi muno irarumirira muthamaki ikarumirira mutungatiri mu Kenya na kanza iratangathwo danger wa kunina kuraga no tutire turoya ikinya tuigue mugambo wa Ngai uri uratwariria cothiriria wone thiini wa bururi wa Kenya ni tutengeretio ni ngaragu ya ngigi ni tutengeretio ni ngaragu ya murimo wa kanza ni tutengeretio ni muyoro wa mai uradiniria andu aingi muno ni tutengeretio ni muyoro aru sababu ni marehetera bururi witu tugwika atia kuma mambiriria kuga ni megwika revenge ri ni andu ariku meyumiritie nigetha tunyitane na tutioi kana ni nie gukoro tutioi kana ni kanitha waku tutioi kana ni kuria wikaraga kana ni itora riria we utongoragia gakiuga atiriri Abristi makihura Israeli ni tondu Ngai ni arakarite ni tondu wa mundu gwito Saulo no ukorwo bururi witu wa Kenya ringi urahurwo ni mundu umwe wikite uria Ngai atendaga na andu aria mekaga maundu maria matakenagia Ngai matihuragwo andu aria maumiaga ni ithuĩ twina guku rungu kinya hindi na ithuĩ turigia na kanya ga kunyitana twicokere ngoro-ini twiyuria atiriri mithiire itu ri itaria atia ucio ni kuririkana rwimbo rũu rũinagwo ni mundu gwito Joel Ria no ririkana kibugo kiu ndiraririkana raugaga atiriri mwicokere igoro-ini mithiire yanyu itaria atia tondu Ngai ti mukenu nyundu wa mithiire yanyu ni kirathimo ciagite tukarekererio thina kuma rugongo na kianda andu maraina no thina kuma rugongo kinya andu aria maraima Kenya magathi mabururi-ini marafu na magathi mabururi-ini mangi matiganite turona piu mu Kenya arathie agakinya handu mundu ucio agateco akaiga go fridge agakwira fridge tukirite ogwa Kenya tukona mundu witu wa Kenya arathie bururi uria agatheca ngo na kahiu tugatumiro clip
tukeyonero nawe wanaciona tukona makiurago no bururi witu ukiraga ki no ithuĩ acio mekaga ũguo rĩ tuikaraga nao bũrũri wa Kenya na ithuĩ tutimoragaga tutimahũraga nĩ tumendete koguo mũkenya rĩ nĩ mũndũ wĩ wendo mũno no nĩ atĩrĩrĩ kuma rũgongo rĩ na kĩanda rĩ tondũ nĩ twĩtĩirie Ngai rĩ no kĩrĩro wathiĩ bũrũri ũngĩ rĩ andũ aitũ no kũragwo wathiĩ bũrũri ũngĩ rĩ no mathĩna ma andũ aitũ tũgwĩka atĩa ĩndũ kuona tũragĩbatara tondũ kwĩna mathĩna matũtengeretie na mathĩna maya marenda gũtũnina kiugo kĩega gĩkĩ gĩa atĩrĩrĩ harĩa ngiri Bodea ati no harĩa Gilboa hetagwo Gilboa nĩ ũhakuĩrĩire andũ aingĩ mũno na ndikwenda tũkinye handũ hau Gilboa tondũ Gilboa nĩ handũ horu nĩho hena mũrimũ wa kansa nĩho atongoria aitũ mataraiguanĩra o mũndũ agetha hinya wake nĩho makanitha magĩte kũiguanĩra nĩho makanitha magĩte kũgĩa na ngwatanĩro tũtuĩke kĩndũ kĩmwe jeheria kanitha wa mũkũrinũ weheria kanitha wanyu taitũ ya rĩtwa rĩanyu weheria kanitha rĩtwa rĩu rĩa kanitha ũcio mũnene tũke tũnyitane kanitha wa mũkũrinũ kanitha wa maĩ maingĩ kanitha wa gathoreki ithuothe tũnyitane twĩte kanitha ũmwe wa mwathani muthenya mũgima ona korwo kwahoteteka rĩ korwo kwahoteteka ona korwo Uhuru Park ĩyo yathondekwo rĩ ona tũthiĩ tũrarekwo tũkĩhoya rĩ na tũtinde rĩ na tũrenda bũrũri witũ hone rĩ kaĩ hakĩrĩ na mehia marĩkũ hatirĩ na mehia kũgĩkorwo Al-Shabaab mararaga gĩthaka mwaka na mwaka magĩcora ũrĩa makahũra bũrũri kũgĩkorwo jeshi itũ ĩraikara kũrĩa mĩhaka-inĩ na gĩthaka-inĩ yetereire Al-Shabaab mwaka wa mbere ũgathira na wa kerĩ na wa gatatũ na magakirĩrĩria ona ithuĩ no tũhote gũkirĩrĩria heho ya mũthenya ũmwe tũthaithe Ngai nginya nĩ ũndũ wa jeshi itũ ĩkũrĩa mĩhaka-inĩ ona no marabatara mahoya kuo kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Saulo hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩirwo nĩ Afilisti makĩmũtengeria mũno na rĩrĩa mamũkuhĩrĩirie kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ makĩnyita ciana ciake ithatũ makĩamba magĩciũraga koguo nĩ kũrĩ kinya na andũ magĩte kũigua mũgambo wa Ngai matũmĩte bũrũri witũ thire matũmĩte andũ maninane matũmĩte atongoria maninane ngĩenda kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ariũ a Saulo mathirire rĩ magĩkua rĩ na nĩ gũthira gũkua marĩkia gũkua rĩ kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ magĩbuata ningĩ mũndũ wĩtagwo Saulo nake Saulo akĩona atĩrĩrĩ andũ aya rĩ me hakuhĩ kũnyita na nĩ andũ metigĩrĩtwo tondũ ũguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ marathanaga na mĩguĩ koguo nĩ kuga mĩguĩ yao rĩ mũguĩ ũcio ndwahĩtagia na mũguĩ ũcio wa kũhutia rĩ no gũkua wakuaga nake Saulo akĩmaka mũno na agĩtigĩra mũno ũtũre mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o mũndũ wothe harĩa rĩ araikara akĩmakaga tondũ ndoĩ nĩkĩ kĩngĩmũnina no ũthiĩ na njĩra ũigue ndũnacoka no ũthiĩ na njĩra ũigue nĩ ũgũire no ũthiĩ na njĩra ũigue nĩ ũhaijakirwo na waga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩna kĩguoya kĩa mũthemba tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩngĩgũkora nake mũndũ gwĩtwo Saulo thutha wa kũrũrĩrwo nĩ mbara mũno akiona mbara ĩno nĩ ĩrũrire piũ o tũrĩa na ithuĩ tũrũrĩirwo nĩ mathĩna o tũrĩa tũrũrĩirwo nĩ nyamũ igwĩtwo ngigĩ o tũrĩa tũrũrĩirwo nĩ atongoria aitũ kwaga kũiguana na bũrũri witũ no gũthira ũrathira Saulo rĩrĩa onire ũguo akĩra mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra mũndũ atĩrĩrĩ handũ hanyitwo nĩ andũ aya mataruaga manjũrage mangucũrũrũkie mathiĩ makanjũrage ĩka wega somara rũhiũ rwakwa rwa njora ũndũrĩkanie naruo nĩgetha nyumanie na gũkua no nake ũrĩa wamũkuagĩra mondo aigua ũhoro ũcio akĩmaka na akĩinaina mũno na akĩrega gwĩka ũndũ ũcio koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũka mũndũ arĩgeragia kwĩyũraga gũkarema nĩ kũrĩ ũru gũkora andũ rĩu nĩ tũrona andũ nĩ meyũragĩte mũno nĩ tũrona andũ nĩ maninire bamĩrĩ mũno nĩ tũrona kinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yani ona gũgĩtangathwo news-inĩ irakorwo ciĩ nyingĩ nĩ cia ikuũ andũ nĩ moraganire mũndũ nĩ oragire bamĩrĩ yake yani kwĩna maũndũ maingĩ mũno meyumĩrĩtie no ngenda kuga atĩrĩrĩ Saulo akĩra mũrukui wake wa mondo ndũrĩkania na rũhiũ rũu ngwe no hĩndĩ ĩrĩa aregire Saulo we mwene akĩoya rũhiũ rwake akĩrũturumithia thĩ
akigwithiria ruhiu ruu rwa njora kiugo kia Ngai kiuga atiriri rukimuturikania agikua koguo ni kuri hindi igukinya ona wina mbia ona wina bodyguard ciaku ona wina hinya uriku wage kuona bodyguard wage kuona mbia ciaku wiriragiria gukua mundu we mwene erutage muoyo nena mbia mukarigo mundu ena mutumia muthaka ena ciana cia America niki kiratumire eyurage tondu ni mutengerie ni kansa akona kansa eno ni kanjuraga na giconoko ugiria tengeretio ni mukingo ugia tengeretio ni mathina maitono ugia tengeretio ni murimu uyu wa China ure tondu coronavirus ni tengeretio bururi wa Kenya koguo ri ni kuri andu mareriragiria gukua taru andu ara methiini wa China ri no igwa kinya ni maragagiria kuria ni mahinyirirekire tondu riri mundu araikara hari ari koguo na andu acio he handu mangikinya mundu eriragirie Ngai handu aguteceka uri kionaga mwana wakwa ri kionaga muru wa maitu haha ri kionaga andu a Kenya matugethira ri Ngai ko tangijuraga mbere yani ni kuri hindi guka twanjiriria kwiririria gukua na kio gikuo ni kuri hindi kinya gigaturigaga ngenda kuga atiriri ona mwanake ucio riria onire Saulo ni aturikania na ruhiu ruu ri eno yo nake mwanake ucio nake noguo ekire acomorire ruhiu rwake ukithoma karaini kau kangi onake akigwira ruhiu ruu agithesa agiturikania onake agikua koguo ri ni ukora baba ni anina murwe ni anina mwari ni anina ukore thiini wa bururi wa Kenya gutire na thayo riu ngenda kuga atiriri kindu kiria kingihonia bururi witu wa Kenya na kugie na thayo ni andu a Kenya twitikire kunyitana muritu maria mari kuo muritu maria mari kuo ma siasa maundu maria mari kuo ma BBI ni mega muno na ni tukuma support muno na matigakinyiriria kinya kanitha na matigakinyiriria mu Kenya makoro ni manyitete mundu wothe wa bururi wa Kenya no ni atiriri twitikire kuhoya na twahoya makombe witu ni ngoka haha matucokerie Ngai witu ngatho na andu a bururi wa Kenya na aya matwirorire Agikuyu TV ni makamenya Reverend Maina wa OTC ni mane Ngai wa muhete ndumiriri amen he uhoro ni wagirire muno na mathaa maitu mathira no ugo niguo Ngai ekwendaga andu ake maigue na ndakena muno mutungatiri Reverend Maina wa OTC turirikanie o ringi haria kanitha ukoragwo na ugituhe namba cia thimu na tukihinga na ihoya thengio muno yakuririkanie o ringi ritwa njitagwo Reverend Maina wa OTC na hunjagiria o haria stage ni ya Koinange haria ngari cia Thika ikuagira hakona petrol station ya toto ungiuka hau ndugatindie ugetha ngorofa iguru he kanitha muraihu muno ukoragwo hau wa hema hau niho mwathani ahete na no akihete branch ingi cigikoragwo thiini kogo no wikiuga tukoragwo nja niki ni turi kanitha ikoragwo thiini njoke ndigicokerie andu a kanitha ngatho na rio othe marokite kesa itu tondu niturani na kesa muthenya wa Friday na kesa itu irari nene muno na andu maroka muno kogo Ngai wa murathime na mweke maundu mega muthenya naguo Wednesday ni ngoragwo kuria office nyumba yetagwo Moraline House haria Nyamakima kuma thaa 4 kinya thaa 11 ugiuka ku ngorofa ya gatano ni ukungora namba ya thimu nigetha ndukae kurari ni 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina wa OTC Ngai wa murathime na mweke maundu mega mukigwa ndumiriri ino na mwitikire gukinyeria andu acio angi Ngai murathime tuhingire tu na mahoya Jehova Ngai tho mwathani tu Jesu Kristo kiongona kia matu ndagutiana ndakwambararia baba ni tondu wa ciugo icio nini mwathani wanjitikiria njarie thiini wa TV ino ya Gikuyu mwathani Jehova Ngai kiongona kia matu-ini ndaiga ni wega baba na ni njui ndumiriri ino mwathani ni kuri mundu ya hutia ni kuri mundu ya teithia ni kuri mundu ya honia ona no kuri mekuhona tondu we wi Ngai ndumiriri ino mwathani ukoretwo uhete ithe witu kwa ihinda ria mieri 5 baba ni njui mwathani ni kuhonia bururi witu baba na rikorwo Ngai waguriria atongoria aitu ona uguririe makanitha mothe na wa Kenya othe mamenye hinya na uhoti wa ritwa riaku mamenye ati we wi moyo no hote kuhonia kansa no hote kunina mathina maria me thiini wa bururi no tume atongoria aitu maiguane no tume ithe witu mathina maria magomeire bururi kinya mangi na mathina mangi mwathani mangimenya hinya waku ri no hote ri ithe witu baba
amuthigu tungigucokerera tukuhoya mwathani we no wike ithe witu hinya no hoti waku no hote baba kunina mathina mothe tondu we wi Ngai gituteithie twike maundu mega tuhotanire mundu ukomete thibitari mundu wi mathina-ini ithe witu muteithie tondu we wi Ngai na tondu ndaika no nini mwathani ri ndakuhoya ithe witu maritana kwira mwathani witikire baba kumahingia tondu we niwe muthinjiri munene na ni utugine umete kuri we Ngai ona rohona Jesu ariwe mwathani tutwahoya ona twetikia. Amen. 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 Thank you muno Reverend. Ya kurathima muno. Amen. Na gwira no ngugwita ringi neguo nikwenda nginya ndumiriri ino tigirire ni yakinyira na tugatiga kwaria uhoro uyu wakinyira mutongoria wa bururi neguo ucio aigue fiu na maundu maria marakara maria makongoro-ini yake macio Ngai arakimeheria neguo tondu na matukuya ma muthamaki marakara ri no matume tuhuro para ni Ngai na muthamaki tuhetwo muthamaki mwega ni Ngai na tukamuhoera muno. Amen. Thank you mwiroreri twakena ni tondu uguo wetikira gutwirorera na gututhikiriria ni njui muthenya wa muthi ni wateithika no agia na mwihoko na kirigiriro na wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi undu uria urekaga urona ati ni uraguteyaga kana ugakugeria njira ya riuriro ni njui ni ugucenjia nawe urabatara mahoya ni gugithie kuria kwa Reverend Maina wa OTC ona ndagika ino riu no ume no thie kuria kanitha-ini na ni ukurathimwo. Niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera njuge handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ rũciũ ciahanda thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga Gĩtũma Kũmbe Pilot ũtinde wega na ũtinde wĩ mũndũ mũrathime. Barikiwa. Amen. Mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka cie mahatha mwaka ũyũ Ngai araigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimo-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njĩtagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete.